Ĩta njĩra ya kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũrugi na wendia wa njohi cia ibango. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtabania mũngũrũrio matũũra-inĩ matiganĩte. Ĩndĩ mwena wa Kuresoi, kauntĩ-inĩ ya Naikuru ikinya rĩrĩ rĩtiamũkĩrĩtwo wega nĩ ahũri a biacara ĩno, kũrĩa makoretwo magĩtharĩkĩra macibũ arĩa maratongoria mũngũrũrio ũcio. Mimi ni chuma ya zamani bwana. Kũringana na honge cia ũgitĩri mwena ũyũ, nĩ kwĩyumĩrĩtie andũ marahithũkĩra macibũ rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao wa kũhũrana na njohi cia ibango na wendia wa ndawa cia kũrebia na kũmagera ngero. Fanya msako dhidi ya pombe haramu, dhidi ya mafuta ya makendo. Tunafanya hivyo tukizingatia sheria ya nchi. Kuna wengine ambao wanaendeleza mambo ya kutengeneza pombe haramu na kuuza pombe haramu katika wilaya hii. Na mimi nataka kuamrisha machifu ambao niko na hapa sasa hii na police officers ya kwamba ni wajibu wao waone kwamba wanaendeleza operation kali usiku na mchana ili waweze kumaliza pombe haramu katika maeneo zao za utawala. Ciĩko ici nĩ ikũmithĩtio na mũkana kũrutwo harĩ mũndũ o wothe ũgũtharĩkĩra cibũ kana kũmagiria kũruta wĩra wao na nĩ ekũng'ethanĩrwo nake kĩwatho. Wengine wamemea pembe, wananchi ambao wanauza pombe, chifu anapoenda kufanya msako wanawashambulia. Nataka nitoe onyo kali nikiwa mwenyekiti wa usalama wilaya hii. Ule mtu atathubutu kuchukua sheria mikononi mwake, na yeye ni muuzaji wa pombe haramu, kushambulia maafisa wa usalama, kushambulia machifu na chiefs, ataona chemtamakuni, atashikwa na atakabiliwa na sheria ya nchi ya Kenya. Mwĩhoko wao nĩ atĩ ngero icio nĩ ikũhotoma na mahote kũnina ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũrugi na wendia wa njohi cia ibango mwena ũyũ wa Kuresoi. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Nduta wa Nyuthe.